Urari kirema we urari kuinga ndwo kuhinja ro ugakora ndi kurunda ugeterera Ngai amunine Ngai ndacokagia mahoto ni twathaithana kana ni twarira ka twekira makunia acokagia to ni nature yake yes right toro twira tire ugwira tire mothe ni nguma Murang'a thie matu and that was your program ugo program yake ndungi message ndio kiando ndoiba Murang'a aikara Murang'a na kuthini kundu kunene muno kauya kauria Ngai ni ari program yake ngugi wa Karanja akoiga atiriri January ni ngarathima na ngugi na giki uguo ti atire tondu athi fasting ati Ngai ni agucenjia no fasting ni weteithagia we mwenyewe na tikugereria gutuma ati mahoya macokio tondu rakora tukuturi andu ni maraugireria muno riu kwina atumia ku marahora hiko ikono ni ukumaigua yes ni mo igua atiri na kehithikiririo andu marauga no akwate no we na mathira ukete gukirima ire ora ndio akora ati na no nyende kuigua kiukira atuma ugie mbu nikioki riu akora ngine finances agene muthuru ramugia riu athiete kumuhingira kundu maoyaga atia ni we ni wokoragwo kuu Ngai gutura nguthaithaga na nduraga ndiraga Ngai na niguo ndirutire wira waku Mwathani Jehova kogakie ndi anake kota ngengani uria wakenirie ndi anaka ndi penida yani rageria kuha Ngai ni ta kumuchari Ngai guoya Ngai gikahoto andra wahoto Ngai tuli araikari ni tafo raika undekereirie uguo niki Ngai niki undekereirie kuni na moko-ini ma nduriri Ngai na niwe Mwathani uragwa kundera gathambagia kanitha Mwathani waigua riu muthuri akaya yake neano kuria kirimai ni wanyita na riu na okoro mauma na gacungwa hane ge guikirio njuki ucio ni orogi ai kiu ucaragiria ndeithio Ngai kiga kuruta wira Ngai kiga kiu ni ndakioha Mwathani ndakikundika Ngai gitikarugame ndaguthaitha Ngai na wona kia kurugama no ndiuka gucokeria ngatho ngutiri igona ria ngatho Hamarito makwa njitagwo Simon Mwangi nie ni murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa ndoka gucokeria aigithia othe a kambuni ya Terrain Africa ngatho ni undu wa gutwihoka na njira nene na tugakorwo tutwaranite gathabari mwe uku bururi-ini igwa inde mucokeirie ngatho mwe nja wa bururi igwa inde mucokeirie ngatho muno ndoka kumwitira mugunda twinaguo project njeru mwena wa Matu kilomita 3.5 kuma Matu town mundu anathie Matu mugunda witu we haria Miami Resort na turawita Miami Court 001 mukanyitanira na ithuĩ muthenya wa mweri 8 tugacemania haha office-ini citu mwena wa Ruiru thaa 2 cia rucini ni tukaheana free transport o toria tukoretwo tugika angikorwo ni ukenda kwaraniria na ithuĩ we wi mundu kiumbe ukenda guka kwionera kana gutuma representative witu ni nguheana namba citu cia thimu ni 0794 355 161 tuhurire na nigetha ukanyitanira na ithuĩ muthenya ucio wa mweri 8 ita muthenya muthi ebeko akonete namba ko kigacira thino maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githima maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jito ngo wa Karanja MC Mubui wa bari ya marigo ngagucokerie ngatho cia mwanya muno tondu abendere thithi namba kurugutwini na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment cokagia ngatho cia mwanya muno tukurehagera tafarese gugutara ukuige na gukuonia njira rimwe ni tukurehagera maundu maritu andu makoma kira thini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu ni kigitumaga twite the Moria family the only family with the positive vibes tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa guthina mbe na gusubscribe na gwitikira gututhikagiriria cokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa uguo twanite hamwe na ithui akonyitogani thiini wa tafarito ya muthenya umuthi thank you very much akonyitogani thiini wa tafarito ya muthenya umuthi twatiganire wathikire maini uri okire maini ndiumete wikire maini na no kurarera ngugi ngoda wakwa wa miuria kihuaga na hindi ona imwe ndihuaga biu riu andu mekire maini makirira Ngai ni guthaithana tondu riu ni andu marakire mambura ni marakirikire riu ti ugicokereria riu mahia na gwithaitha Ngai riu no Ngai rathaithwo guthaithwo ararithio kwaririo every day wai Ngai toririkane Mwathani ni twarura muno December ange marituhirwo ni hiko
angĩ nĩ mbeca, angĩ nĩ maroni, angĩ marigwo mekwambĩrĩria nakũ. Nĩ andũ methi. Ndatera rĩ andũ methi. Gũtira mĩtheko. Gũtirĩ na ũhoro wa ona mũndũ ũraigua agĩtheka ndoniĩ. Nĩwe tondũ wĩ mama mũrĩo no nginya ũgagĩtheka. No nĩtũrakĩ understand rĩu onawe ũrĩ ona kaũndũ karakũgia. Eto thukire okianya eno ya. Tũrĩ okianya eno ya Ngai. Ya Kasongo we. Kasongo we. Ndikĩte mũno. No kũrĩagĩrĩra marĩko meragwo atĩ ĩrai andũ arĩa athingu no kũrĩagĩrĩra thutha-inĩ matikamake kuona atĩ matukũ marigĩrĩria no marĩagĩrĩra. Mbere yo tũgeithĩtie gũkũ tuoka gwa Terrain Africa Properties Limited, kambuni ĩrĩa njorũ ya kwendia mĩgũnda. Rĩu gũkũ twĩna project njerũ tuoka gũkũ mũgũnda nĩkuo toka kwĩharĩria kũrugũria mũgũnda wa Terrain Africa. Na nĩ ũkũrugũrio. Nĩ ũkũrugũrio very soon next week Saturday no ya mweri 8. Bana nyona gũkũ rĩ. Nĩguo tuoka haha nĩgetha tũke mega site visit ya mbere. Itagwo grand opening. Grand. No. Nĩguo twaga kũhingũra mũgũnda gũkũ. Yes. Nĩgetha Terrain Africa makĩambĩrĩrie kwendia mĩgũnda gũkũ. Nĩguo. Na ĩno nĩ project ciano iria tugaga cia 50 by 100. Kũndũ gũkũ no akĩrĩ twathondekete ngiti harĩa. Maĩ me harĩa nĩ njũĩ nĩtũkũmonia. Maĩ me harĩa ũguo kwĩna barabara itinga nĩ gũthondeka ndĩrathondeka mũgũnda. Na ng'ombe nĩ ici. Na ng'ombe nĩ ici. Kila kitu iko sawa. Na kwĩna mĩciĩ. Na kwĩna mĩciĩ ona ngwĩciria nĩ ũraona mĩciĩ harĩa thutha witũ. Nĩ kũndũ kwega mũno na ĩno nĩ project a virgin land. It is a virgin land. Nĩ atĩ ndũrĩ waremwo. Gũtirĩ gwatonyia icembe. Rĩu nĩ tũkwenda ũnamenya kwĩna andũ makoragwo me very chap. I know. Mendaga gũtake advantage ya season. Makenda gũkorwo makĩbuku mũgũnda marĩa mbere. Angĩkorwo wĩ hau ũgũra no wende cia kũrĩa gate-inĩ cia gũkũ mbere. 0713 64 22 21. Warani na CEO wa Terrain Africa Mr. Simon. Obuku mũgũnda waku wa mbere gũkũ 0713 64 22 21 nĩgetha ũkorwo nawe ũkĩgĩa na ng'ũndũ yaku na cia gũkũ nĩ njega mũgũnda wothe nĩ flat. Nĩ mwaraganu. Na waigua nĩ virgin. Rĩu ũcoka ũkinyita kĩndũ kĩaraganu ũcoke ũnyite virgin rĩ. It will be useful. Nawe ũkorwo wĩ virgin. Nĩ hinya. Roho anakataa. Roho analialia. Analilia. Na kulimia kazi. Hakuna. Rĩu no tũgĩikarĩrie ũguo. No nĩtũgũgĩcoka tũkĩone andũ nĩmegũkĩgĩa na cia icio. Tũgani cia 50 by 100. 50 by 100. Kĩa kĩmwe kĩrĩa kĩrakinya mbia cigana. Nĩ tũkwĩrwo nĩ CEO ka haha. Nĩ tũrarugũria. Ndũrugũrĩtio. Wahota kũrugia kanua mbere ya nyama. Atĩrĩrĩ ũkũrĩte ũthiĩ ũkaenda ndeto icio. Wewe ũrahena ndeto cia kambuni nene brother ambassador. Ana icio ana atĩa? Ndiĩ na ũru. Kuma itigana. Njikarĩte hau kĩgunyĩ-inĩ. Wathani akandũra guo akanjũa kĩndaya. Nĩiguĩte gũthiĩ na mbere kana gũcoka na thutha? Nĩ ndĩrathiĩ na mbere thutha na ikũ itegũcoka. Rĩu ngoretwo mũndũ-inĩ ũcio wa mahoya. No ngĩhoire guo wa Karanja. Tondũ ngiuga nĩwe wakĩndehire gũkũ wa social media. Ndagĩtũma ngĩmenyekane. Nĩguo. Ngahũra kambuni yaku. Nĩ YouTube yaku. Ngakĩhũra wa Blesso. Nĩ mũrata wakwa. Olivia. No cio ngĩ. Blessing. Blesso. Rĩu ngakĩra Ngai akĩmaiga na mamu wanyu. Yona brother yaku ũyũ mũnini. Ngakĩra Ngai amũtũrie. Othe nĩ arathime rĩ Ngai. Ngai nĩ amekĩte wega. Ngwĩciria nĩkĩo tuonete mawega macio. Na twakĩra Ngai nĩ wega. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũkarĩkia mahoya next week. By Wednesday rĩu ngakorwo na kũhingũra. Nĩgetha na niĩ ngĩreme kanyamũ. Tondũ ndani ya irio na irio nĩ cia nda na gũtuĩka ciothe no cia gũkeninwo rĩ. Ndigakĩhinyĩrĩrĩke mũno. Nĩguo. Nĩkaba ũgĩkua wĩ mũhũnu gũkĩra wĩ mũhũtu. Gũkua ndirakua ngũkorwo rĩtũ ndirakua rĩ. Kawa maena mũndũ eragwo atĩ mũrĩa wiki akuaga iki. Nake akuaga mũhũnu. Akuaga mũhũnu no kũrĩa kĩrĩma-inĩ gũtirakĩra tiga tũmaĩ twa ndimũ. Gũtuĩka ndĩrakĩra andũ kĩrĩma-inĩ makanjĩra tũtirona kũhinyĩrĩrĩka kũu mũndũ akoragwo nakuo. Na hena ngwege megũkwa kicu haha to nginya uga wĩ kĩrĩma-inĩ. Rĩu rĩ na kĩrĩma ndĩ na andũ arĩa manjĩra metagwo fans and followers. Na wamerire kũrĩa wathiĩ. Ndamerire ndathi no mauga rĩu rĩ coka thiĩ kũrĩa kwa Ngũgĩ. Twĩre nĩ atĩ igũrũ rĩroiga. Igũrũ rĩroiga atĩrĩrĩ. Korwo no matige waganu na njĩra cio cia wogogi. Gũtambatamba na kũhutahutia rĩ. Ngai no amekega no amarathime. Twakĩrwo nĩ mwaka wa open it is a year of open grace. Tondũ namba ithano nĩ ya gũkiuga maũndũ nĩ megũkĩhingũka. Nĩguo. Ndũkĩhagĩra thirikari nĩgetha ĩkĩrũgame ithenya rĩayo. Rĩu niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ njĩrĩtwo nĩ Ngai. Gũtirĩ maũndũ wonetio matwĩgiĩ. Nĩ ndĩrerwo arĩa rĩu tondũ kwĩna raini ĩyo andũ matikaikie atumia ake mũndũ aikare na mũtumia ake garũ nĩ mũtumia. Nĩwe wĩrĩtwo araikia wa kerĩ. Kana ũrari citha wa mũraya haha.
Niĩ ndigwetete mũndũ kana kũrondera ũrĩa nguga no ciake nĩ imĩte kĩrĩa-inĩ kũndũ kwa heho mũno. Niĩ ndirĩ na thĩna na ithe wa mũraya. Kĩandũ makene. Andũ nĩ makenire mũno nĩ reke ngwĩre ũhoro wa mahoya. Ta rĩu nĩ mũcikĩze nguga wa Karanja. Rĩrĩa twatonya mbaũ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno. Tondũ mũtumia wa mbere rĩ aigaga gacungwa geke atĩa? Njũragĩra ngũtungate. Ngai ũngĩkona ũnjehereirie mũigua wĩ mbere yakwa Ngai no hote gũgũtungata. Kĩgiragia Ngai ngũrĩrĩra ngũthaitha. Nake Ngai ndaigua mahoya ta mau. Akarura. Ngai ti mchawi. Ngai ndaruta. Sio mganga. Ngai ti komedia. Ati Ngai unine thũ cia wewe. We nĩoĩ mũrutĩre wake wa. Mũrutĩre wa wĩra wa Ngai no wa mũndũ itihanaine. Ũrakora ndĩ na bigaiti ũrarĩkire we ũrarĩ kũhinga ndũ kũhinga no ũgakora nĩ kũruga ara. Ũgeterera Ngai amũnine. You know Ngai ndacokagia mahoto nĩ twathaithana kana nĩ twarĩra kana twekĩra makonia. You know acokagia tondũ nĩ nature yake. Yes. Right? Tondũ tuira atĩrĩ ugire atĩrĩ ũmũthĩ nĩ nguma Mũrang'a thiĩ Matu and that was your program. Ũguo program yake ndũngĩmĩce. Ndio kĩandũ ndoiba Mũrang'a. Aikara Mũrang'a na kũu thĩinĩ kũndũ kũnene mũno. Kahuria. Kahuria. Ngai nĩ arĩ program yake nguga wa Karanja. Akoiga atĩrĩrĩ January nĩ ngarathima na ngũgĩ na gĩkĩ. Ũguo ti atĩ tondũ twathi fasting atĩ Ngai nĩ egũcenjia. No. Fasting nĩ weteithagia we mwenyewe. Na ti kugĩrĩria gũtũma atĩ mahoya macokio. Tondũ ũrakora tũrĩ andũ nĩ maraugĩrĩria mũno. Kwĩna atumia kũu marahoera ihiko. Ikono. Nĩ ũkũmaigua. Yes. Nĩ igua atĩ na kĩhithikĩrio andũ marauga ngao. Wakwa atĩ nawe wĩna mathĩna ũkĩte gũkĩrĩma irĩ. Ona nĩ ũthiĩ wakora atĩ na no nyende kũigua kĩu kĩratũma uge mbu nĩkĩo kĩ. Rĩu wakora angĩ nĩ finances, angĩ nĩ mũthuri ũramũgia rĩu athiĩte kũmũhingĩra kũndũ kũrĩkũ. Mahoyaga atĩa? Nĩwe nĩ ũkoragwo kũu. Ngai ngũtũragũthaithaga na ndũraga ndĩraga Ngai. Na nĩguo ndĩrutĩire wĩra wa kũmwathani Jehova kogakĩ ndĩ anake. Kota ngĩngani ũrĩa wakenirie ndĩ anaka ndĩ penida. Yani rageria kuha Ngai. Ngai nĩ ta kũmũcari. Ngai guoya. Yes. Ngai ngĩkahotwo wandũ wahotwo Ngai. Tũrini araikarinĩte raika. Ũndekereirie ũguo nĩkĩ Ngai? Nĩkĩ ũndekereirie? Kũnĩa na moko-inĩ ma ndũrĩrĩ Ngai. Na nĩwe mwathani ũragwaku ndũragathambagia kanitha mwathani. Waigua rĩu mũthuri akaya akeneana kũrĩa kĩrĩma-ĩ nĩ wanyita na rĩu na okorwo mauma na gacungwa haha nĩ gegũikĩrio njũkĩ ũcio nĩ ũrogi kũu kĩu ũcio aragiria ndeithio Ngai kĩega kũruta wĩra Ngai kĩga kĩu nĩ ndakĩoha mwathani ndakĩkundĩka Ngai gĩtikarũgame ndagũthaitha Ngai no ona kĩakũrũgama no ndĩũka gũgũcokeria ngatho gũtirĩ igona rĩa ngatho. Ũndũ ũmwe tũkwenda kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ Ngai rĩ interest yake harĩ we nĩwe ti acio angĩ. Not anybody. It is you we nĩwe arenda ti acio angĩ. Ona ndarĩ na bata na andũ acio angĩ nguga Karanja. Nĩwe arenda. It is you. Ambe agũthondeke ũtuĩke kĩũmbe kĩega. Na nĩ ũĩ ta rĩu matukũ matendwo tũkĩragia na maandĩko moigaga atĩrĩ ta rĩu Isiraeli rĩrĩa maugire nĩ mekwenda kwaria na Ngai meragwo atĩ we wambe ũthambie nguo ciaku ũcoke we wĩharĩrĩrie nĩgetha ũgacemanie na Ngai. You know ndũngĩcenjia Ngai na iũndũ ndũgakwenderia Ngai guoya. Aca kana mũrage atĩ ndakũhe nginya Jumatano atĩa atĩ Ngai ndakũhe nginya Friday hwaĩ-inĩ wa ũkorwo ũkĩte ũcokie menye nĩ wahotwo na ndũrĩ na hinya njoke kĩrabu coka tene ũtiagũtinda ũkĩgia andũ coke na rũciũ ndagerio guoya ngũmakia ũndũ ũmwe na ndati handũ arabatara kura ti Kasongo ndarĩ handũ agabatara kura tondũ we nĩ acagũrĩte na nĩ mwathani already he's a ruler Ngai we nĩ mwathani we ũguo ndarabatara kura na we tiga ũguo hena mũndũ aigua akiuga atĩ ndaigua riga atĩrĩrĩ andũ maigaga atĩ Ngai oĩ maũndũ mothe no nĩ aramenya he ũndũ atoĩ ta kũhotwo ndoĩ kũhotwo rĩ taki Ngai ndangĩhotwo ndarĩ ahotwo and God cannot be changed by our tears atĩ tondũ nĩ ekwo kĩũndũ atĩ ũteng'ere kwa Ngai na maithori no he doesn't work like that tondũ nake nĩ just atĩ kana ũkĩmwendagĩria guoya Ngai wanga weko waga gwĩko ũkĩmũgwetagĩra nĩ wekĩire hana rĩu nani waga kũhe mwana tondũ hĩtia gũtarĩra Ngai ũguo enda Ngai naturally mwende mũtungate in season and out of season akũhe kana age gũkũhe ũmũtungate ona arĩa mũingĩte thikũ 40 na mũingĩte thikũ 21 we ũhoe ona agũcokia no kũrĩ hĩndĩ mwagacokia kũigua mathani nawe ũkamahingia nĩgũkĩrĩte maki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona acio mothe magatoria cira wa Ngai
ndugetigire na ndukamake hinya ndukareke igai ritabuthaga riria mundu aigite ngoro no kio gikamutongoria yetikirwaga muoyo nake aregwa thiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Atĩ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria. Angĩkorwo nĩ ũrogi we wĩ mũrogi, na ndũgacenjia. Ngai atagũcenjia we. Ũthathire Ngai agũcenjie. Ũthaithe Ngai agũcenjie. Tondũ okorwo nĩ chaku wĩ mũrogi ngũya karanja, ona ingĩkĩra nguo tene wa white, ona ingĩoha kĩremba, angĩkorwo roho wakwa nĩ ũrogi. Wĩ mũrogi. Na kũmenyekana we wĩ mũrogi. Angĩkorwo mũndũ nĩ mũthingu ndarabatara wĩkĩra atĩ ona nguo ndaihu. Aca, ona akorwo na gakuo gakuĩ na nĩ mũthingu mũndũ ũcio, mĩthiro yake na mĩkĩra yake ya maũndũ nĩ mĩthingu na kĩu nĩkĩo gĩa gũtongoria. Na tondũ kwĩna muoyo na gwa Saitani, na icio ndũngĩũrĩra. Ona ũkĩrakĩrwo andũ ahonokia arĩa arogi makĩihũrĩte makanitha-inĩ. Let me tell you gũgĩa karanja. Ĩgũtiarĩ na scenario gũkĩmũnyũ. Kana ndũnamĩona? Ndinamĩona. Scenario ya kĩmũnyũ. Kũrathire atĩa ndirarĩ hakuhĩ. Ndirarĩ hakuhĩ wiki ĩyo. I was not present. There was a certain lady, she's trading all over. Arakwĩrire kũu kĩmũnyũ aroragwo. You did not see? Ndionire. How? I wasn't. Rĩu agĩkwĩrĩire kũu. Ti mothe menyaga. Niĩ ndaiga wĩ kĩmenyo arĩgura. You know? Rĩu akorwo atĩrĩrĩ nĩ akuĩra kũu. Na she was trading all over. Na rĩu nĩ gũkĩũragwo akĩũragirwo agĩkĩhinywo kĩongo. No rĩu atĩ gwĩ gacuba konekire. Atĩ kandĩkĩtwo marĩtwa. Atĩ gakandĩkwo marĩtwa gacoka gagĩkĩrwo hau karatathi gacuba-inĩ. Atĩ andũ nĩ arogi. O kũu kwa Ngai gũtonyaga arogi gwa karanja. Rĩu arogi ũrĩa tweciragia atĩ arogi. Nĩ ta rĩu in your mentality ona ũgĩkũra rĩ. We mũrogi ahana atĩa? We ndũkĩrĩ arogi nĩ tata wanyu. Nĩtiumĩra gwatĩ nĩ mamũrogaga ndũrakanio. Kana nĩ imba. Batiko bari arogi. To gũthũkio kĩongo. To gũthũkio kĩongo nĩgetha mũtikagĩe na you know na contact. Tondũ marĩko maigaga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samson ndathithirĩ atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na wĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguanĩte no ta maguta makĩnyũrũrũka ndĩru-inĩ cia Harũni. Na marĩko makiuga atĩ na kũu nĩkuo Ngai arekagĩrĩria kĩrathimo. Athanaga. Kũu nĩkĩo ũgĩkona Saitani akĩgeria kũmũhurunjia nĩgetha kwanyu gũtikagĩe kĩrathimo. You are very right. You are very right. Rĩu Mika mũgwanja ithatũ tũrakiuga atĩ thũ cia mũno na andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Rĩu no nginya ũhota gũcibalance. Na andũ arĩa aganu rĩ magatomota mai mao. Na mamandĩko magĩo thĩinĩ wa Nahumi ĩmwe atĩ mũndũ ũrĩa kĩmaramari ndagĩthiĩ ũguo atarĩ mwana ũrĩa nĩ Ngai. Kwĩra mũrori wa Isiraeli nĩ mũtheru. Kĩhoti ũyũ wa Jakubu tondũ kũrĩ o kĩrĩa Mwathani akoragwo aigĩire mũndũ ngũgĩa na andũ aigana mendaga gũkũnina. Rĩu niĩ ta nitho ciakwa itikĩrĩ nyingĩ. Karĩa ndarikagĩra ũguo na mũraika ũtũ Ngai nĩ akĩndwaraga ũguo akandwara ũguo. No ndĩrakora kũndũ ndĩrategũra nyambo na ngategũra maũndũ ngerwo. Wakorwo ũroretaga mothi. Kwa thomo no nginya ũrĩhotha. Tondũ nĩndarũgamire kanda. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ Nyambura no. Nyambura no hage Nyambura kwa ihinda rĩrĩ. Twathomaga na Nyambura hau ndĩkĩndĩrona Nyambura hau. Hau thara-inĩ ndĩrona Nyambura. Niĩ Ngai ndiangandire waganu ũcio. Na rĩrĩa ndĩka waganu ũcio ndakwĩra mbere ya kamera ĩno. Rĩu andũ andĩmehaga oro makona ndĩ na mũhaĩ. Niĩ rĩrĩa ngũgĩ ngari ndigathiĩ na ngari ta ĩyo ũthiaga nayo. Wakiuga nĩ ngĩthia na V8 ndĩratwarithia V8. Ndũtiga kwĩyambaria nguo ndĩnyihia Ngai akũrathime. Ndĩratara Ngai nĩ arĩoka gũkwĩka ũndũ mwerũ ndĩrerirwo. Rĩu rĩgire gatirĩ na bamba. Gatirĩ na bamba no nĩ atĩrĩrĩ. We hoke kana kau kani Ngai no arĩkũhe nene ya kwaimba. Na ndĩrĩ haraihu. Mwaka ndũngĩthira ngeta kwete ngari nene. Igũrũ nĩronjathanĩra. Tondũ nĩ ngũthaithaire Ngai. Niĩ ona ndirĩ kĩndũ ngũgwĩtia na ndirenda ngũgwĩtia kĩndũ. Ona no wĩhoire ngoro yaku yende kũhe. Ũngĩigua nĩ ũkũhe rĩ. Ũngĩona kwagĩrĩire rĩ. Tondũ mũthĩnjĩri Ngai no wega gũkĩrũgama nake rĩ. Ndigĩte marĩa mangĩ mothe ngathi keri-inĩ ngũrĩrĩre njoe mũrigo waku ngawĩkĩra ciande nyone kana nĩ gũkiumĩra. Nĩ ngahoyagĩra ngari yaku wĩikarĩte oro ũguo kĩrĩa ngima no kĩrĩa nyama. We no kũũrwo na gũthi mĩkawa niĩ mũthĩnjĩri Ngai ngatiga gwakwa na mũciĩ wakwa na mũtumia wakwa. Enda polisi. Enda polisi. Hiyo mambo nataka enda polisi. Enda polisi. Hiyo ni ya Sakaja.
Nĩ kwanyitanire kurito mundu wa Ngai ti kwega mundu ri amenya kwihoera na gwithomera kiugo kia Ngai tondu ndungataire turathi kuri cio bana daimono ona mari na maritu mao akire na maundu make akire na maundu aria makanditha riu torire kwa Ngai ri ikio Daudi augire atiriri ati we athire nyumba-ini ya Ngai akiona uteithio riu gado guthi kwa Ngai tondu wathi kwa Ngai no uriteithika ngwenda gukwira atiriri ko nguruga ni kuri andu a Ngai na ni kuri andu amatari a Ngai tondu nona gacuba ni konekana gwa karanja gekiritwo maritwa atiriri ng'ania wa Njiko mwaura na ng'ania maremwo kuriha ni nyumba kugie thigi brotio maikaraga twatuma mathina riu nwanyita uguo ni kenjera andu ati na ni ndemeraga rigira ndanamera mundu amenye kwihoera know how to pray oko ya gathore kimenya kuwa thariu ni cigana uhote kwitwara kwa Ngai tondu wa gwitwara kwa Ngai ri thone nyinge ai tarugire ndwakinye subscribe bagiri 300 ndio ndio kwa sababu 302 riu tha ici 304 haria njite kurora ri ndaroriro ni ndira kurora riu ri riu haria ndi ni ho riu mwathani ambia gutara riu kuma 300 riu ndio nayo kwenda kunginyira rita ria keri Kera mwathani mwathani kungiona kamwana gaka bunge ri tondu we ndio akarutire kuu ri ugituma ikarere Jomaria na mathina maingi ri rita rire kenda nake ukimwikere Ngai aromwa na tondu ni nguthaithire Ngai na ndire gukorwo ati nigetha ngukenie because you are a father, you are a manufacturer we wi mumbi ndingigwita mumbi ndingikuruma na watu aito ne mumbi Tuda menyira dina Nduga atiriri ngugimba to be honest Prophet Peter watathia kura andukire ukiruta na kugukingiririria you know I never knew that I have a call time I never knew ati no jariria ndona tandurari ngugeraja tugeke gibindi kiriku ni atia yes andu ni merute kwihoera na wathikire mari tia kuhoera mundu mahoya moru tia kuhoera andu irathimo metirie kirathimo onoko ni you mother kana you sister onoko ni magwikite uru ndukarihie uru na uru menya tukumambararia mbere yake mathaithanire kwa Ngai muthenya mwa mithenya ri Ngai no akameka wega you know mundu nari ndikwenda kuora kwira onige kwa ati okigwikie muthenya wake oyi ogwina muthenya wa ihindi you know but everybody Ngai akoragwa bangite program ati ni ngarathima ngugi rucio ndathime wa Njiko wa o mundu ni abangirwo program yake ni Ngai na noko muthira Njika interview na noko rucio ni ngagwika you never know tondu Ngai ni kagate interview I mean interview Ndiki igura kanitha ni igura studio ta ici mundu wa Ngai kurecia ngutura ati onjikago interview uguo ngi kiwa ati mundu ruthi akameme uria wi YouTube ira nene muno ya ugikuru ni aroka guku aetererwa ari onjurie ki nguria tumia yo igana kuma akira andu nyumba Ngai ni akuongeire mutumia ungi niki Ngai ungienda kurihe nakio mundu wa Ngai akuongerereki undu riko Ngai angigwika uigwende wake na ndi waiganira ni gutikira igera tondu riri ona indo ici twaka kameme Nĩcio twakagira andu nacio ri no andu batuheaga kuo ti ithuĩ nĩ Ngai kandi yake ndiye bro akire miracoka nyumba miracoka turamakire kanyumba ndarikire mandia ndaviewire ngiwa this one muthuri uri ari ihoa riake no kiwa ni January ni akaingira gwake riu maundu mangi ni nyona tori tuika murathi na ngarigwa ati araratha atia maundu maya makainga Gagwa reke njeherie kanua nyama-ini ndigekore ndi hatika-ini riu ni tuigite atiriri mweri wa February tuka kurikia kigongona giaku na ni njeteire muno ni njire Ngai ndagacenjie meciria tondu January ikirio maundu maingi ni wanjirie ngurehere 200 wanjiri ni matatu aca ni twaritie horo wa 200 it is recorded mubui wa baria marigo mubui wa baria marigo 200 maya tia wika twarogo ni urahinga Mary aiko ndugucienda ukiuge ona tiga kwenda ni kumaka ndamaka tondu wacenje wanjiri atiri ona ti Mary ona ti matatu ndenda kwira ha kamera ikigwa 200 maigana ria riho ria kukinjira atiriri we nawe kuringana hoti ni ndino hoti ucio wa 300 no rukuhenania no akuga ati ni murathime ona mbeca icio akiri kuhoya nguhoya haha kuri andu no urauga ati ni murathime ati ndigetie ni undu umwe ngwenda kumwihoya eroreri aitu ni ngwenda kumwihoya na gitio kinene muno prophet ni akoretwo ikirathimo muno kuri ithui na ni akoretwo agiukoro na ni mwe ni tukuru tugiakira andu manyumba tukamahingurira micii yao tukamahe nyumba na oka ha kanitha yake tari rarika tafadhali nikei tumurikirie kanitha iyo na mbeca mutika ni niratumirwo tu uratumirwo
Ciha namba ya Ngugi. Mbeca mutikabutumire. Niĩ nĩ njiganĩire ũrĩa Ngugi Ngai ũrĩa ũkwenda rĩ. Ngathiĩ kũmũrũgamĩrĩra kũu. Ũrĩa ũkwenda tondũ we nĩwe wathanaga gũkũ rĩ. Rekĩte rĩ nĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũgwĩka ũrĩa twĩkaga kũrĩa kũngĩ. Angĩkorwo we hau ũguo no ũtũhe gathimiti kamwe, no ũtũhe tũthimiti twĩrĩ, no ũtũhe 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 kũringana na Ngai kũrathima. Nĩkĩ tũrũgame na ndungata ĩno ya Ngai. Handũ ha okage oro hakwa akaiya kanitha ndarĩkĩtie ino reke tweherie ũhoro ũcio completely. Tũthiĩ ũndũ ũngĩ. Angĩkorwo we hau ũguo no ũrũgame na niĩ thĩinĩ wa ũrĩa twoka manyũmba. Angĩkorwo hau no ũrũgame hamwe na ithuĩ, no ũhe 1,000, no ũhe 2,000, no ũhe 5,000, no ũhe 10,000 nĩgetha tũkorwo nĩkĩ tũgwĩkĩra kũu. Tũgwĩkĩra ndikwenda gwĩka maũndũ maingĩ mũno kũ exaggerate maũndũ. Kũigua mũndũ enda ũngĩtũhe tairo tondũ gũtikĩtwo floor is empty. No mĩena nĩ ndĩkĩtie guothe na dirisha, you know, nĩ twathomera ĩkĩrwo floor. Niĩ ngĩkĩrwo floor rĩ. Floor nĩ kei twĩkĩrĩre ndungata ĩno ya Ngai floor angĩkorwo wĩ hau ũguo tafadhali. Ĩtĩkĩra ikũnjaririe nĩgetha tũthiĩ tũrute nĩgetha ũhoro ũcio tũcoke na thutha. Niĩ ngĩkona ngĩhutĩtie mbeca rĩngĩ ũngĩbahe. Nĩ kwenda kwĩhoya hau mwĩrorerio oro rĩngĩ. Nĩ kei ono prophet no ũthiaga kũhingũra nyũmba citũ ciothe, no ũthiaga kũrĩa guothe tũrathi nake na akarũgama hamwe na ithuĩ. Nĩkĩ angĩkorwo we hau Ngai nĩ akũrathimĩte no wĩtĩkĩre kũrũgama hamwe na ithuĩ wa project ĩno. Angĩkorwo nĩ tũrĩ kĩrathimo kũrĩ we, that is angĩkorwo twana gũkenia, angĩkorwo wanakenio nĩ ithuĩ tafadhali nĩ ihinda rĩaku tũrũgame na ndungata ĩno. Namba yakwa ya thimũ mbeca icio tũkamũtwarĩra ũguo tũmũtwarĩre kana tũtige wĩra 0794 308 645 0794 308 645 0794 308 645. Fani wothe wa tabarĩra ĩno tuikĩrie meri, tuikĩrie ngiri, tuikĩrie 10,000 kũringana na Ngai akũrathimĩte. Nĩ tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ ndungata ĩno, tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie kĩgongona kĩu nĩgetha ona gĩũka gũtũkenia, gĩũka gũtwĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkorwo tũrĩkĩtie kĩgongona. Maũndũ mau nĩ ndakwĩrĩire mweri wa 2 na nĩ waragia na rĩu nĩ ndahingũra mweke ũcio. Angĩkorwo hau no ũrũgame na ithuĩ tafadhali nĩgetha tũrĩkie kĩgongona kĩu. Twagwĩkĩrĩra floor kũngĩ rĩ, Ngai nĩ ũgũgũteithia. Ningĩ ona nĩ wandeithia tondũ no ũnjĩkĩire floor tũtigũcoka kũgĩa rũkũngũ. Rĩu ngĩkĩenda kĩngĩ tiga Ngai gĩkwĩra rĩngĩ ũngũrĩre ngari rĩu Ngai nĩ wanaria. Ndarĩ araria. Angĩkorwo niĩ ndirĩ nayo rĩ. Tũngira atĩ we wambĩrĩre Ngugi ndĩ mũnathi na Ngai aigaga atĩrĩ ndũkeyende. Na niĩ no igua ndaiga describe mũtikamũtũmĩre mbeca nĩ ndiratũmĩrwo. Niĩ na ngora igua ngĩtia mbeca Ngugi. Ahota gũtũmĩrwo athiĩ akire. Niĩ reke ngwĩre Ngugi tondũ meciria maku nĩ marathũka nĩ mbia. Nĩ ũgũire nĩ mbia. Niĩ nĩ njoretio rũkũngũ. Na ngahe namba yakwa ndaneyanda. We nĩ ũrĩa rũkũngũ we. Ke ngwĩre Ngugi wa Karanja. You know we have walked a journey. Na ndaneyanda namba yakwa. Asa. Na ngaigua ndĩ na ũru. Angare acoguo. Na ngare ya nyũkwa. I love this man. Nĩ ndaigua that initiative nĩ wega. Na nĩ wega na nĩ kĩhoto. Nĩgetha tũke tũrĩkie kĩgongona kĩu kĩa Mwathani. Kĩrĩkĩrĩre na kĩarĩkĩrĩra rĩu ũcio wothe cokerere Mwathani. Rĩu menyererwo ndingĩ mũno nĩ ũkirĩrĩirie mũno na tũgathiĩ tũgakama nyũmba tũkarĩkĩrĩria. Tũgakama nyũmba tũkarĩkĩrĩria. I think this is your time now. Na niĩ rĩ nĩ ndikirĩrĩirie. Nĩ ũnyonete ma YouTube mangĩ. To nginya ũthiĩ no na kuona ma TV mangĩ. Nĩ ũgĩthiaga ĩ. Atĩrĩrĩ ũnyonete kũtandĩka na roho akĩra kanitha akiuga atĩrĩrĩ. Akiuga rĩu nĩ mĩaka 2 kwa Ngugi wa Karanja ndĩndeima gũkũ. Na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na tũgacokia ngatho cia manyo. I believe mũico wa mweri ũyũ ũtanathira rĩ Ngai nĩ ũkorwo tũhete mbeca icio nĩ kuonekana nĩgetha ũkorwo kĩrĩkĩrĩria wĩra ũcio. Na nĩnjũĩ andũ atana mũno angĩkorwo nĩ tũkenagia mũno tafadhali nĩke tũrũgame na kĩgongona kĩu gĩthiĩ gĩkĩrwo koroga na gĩkĩrwo koroga gĩkĩrwo floor nĩgetha atige kũinagĩra rũkũngũ-inĩ. Ona nderwo atĩrĩrĩ nĩ mũraika ũrĩa ũranjarĩte tondũ ndĩrarĩrio nĩ ndatungatwo maũndũ maingĩ mũno. Ndienda gũkũhe morathi marĩa mehetwo tondũ Ngai ndanjĩrĩte ngwĩre nderwo ti mweri mũgima ona wiki igĩrĩ rĩ maũndũ macio mekorwo marĩ marĩkũ nĩguo ndĩ. Andũ nĩ megũtũhe indo. Aya ĩno amya no wĩkire interview. No. Prophet Peter K. Kaita ramenya ndikĩhingũrwo maitho. No wĩ haha. Ngai waragia na. No ũyũ weragwo atĩrĩrĩ no weragwo ahingũrwo maitho nĩgetha one andũ mamũrigicĩirie. Nĩ Gehazi. Nĩ ahingũrwo maitho nĩgetha one hinya ũrĩa wĩho. Angĩkorwo mĩ hau ũguo nĩkĩĩ tũrĩkie wĩra ũcio wa Mwathani nĩgetha tũgĩthiĩ project iria ingĩ ciothe rĩ. Kĩongona kĩu kĩa Mwathani gĩkorwo gĩ kĩega. Kũnyiha mũno. Na ũgoci wothe ũcokerere Mwathani maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Tũngĩrĩkia rĩ kĩongona kĩu rĩ nĩ fact nĩ ngeretie Ngugi ona harĩa ndiendete mũno na niĩ ndirĩ ngari Ngugi wa Karanja. I don't know whether you know that. Ndĩ kũigona ta ndĩ na ngari nĩ cia haya.
Muraikite ni atiri sometimes ithuire niona aikwe andu maikara muturire wa kwiyumbaga ni nie nawe ndi ndo ngari uthia na ona ndambaga ndauga riu mani ngari ya tondu aria wakinyitite riu ria mbere ndonaga hena Prado ipaketwa ngori atiri riu yake na ndarikiye kumenya manyumba maria mothe twakite ri ko ndi mundu mukoroku njuge ndaibataga mbeca imwe ati nigetha ingitwarithagia ngari yana atia ungithia na tere ya ndama and God is so faithful na ndi mwiraga thuthuria ngoro ino yakwa ungirora wone ucuke ona uriku wigie mwathani unjukire Ngai ni ndihariirie nawe mwihokeku tondu ni tugitwarite ni ngorora na nguturagia na uthamaki wa Ngai ona mbeca iria itonyete haha ona no wega mundu eko na kambuni hau na no ende gutua mundu brand ambassador ri tia kurengera mikora nengera muthuri tondu ni njui mitugo yake ni ndimitwiritie na ndakiri na maundu ati makinocuka na guti mundu kiubirite akiuga atiriri ni anjiarithire na ndaithagiria ciana ona rita cerithitie no ndaithagia iye ni he ciana urarira thukuru ni na wiro ucio so Ngai ne gututeithia muno mwaka uyu na no nyende tu request ndira matwire niki tutwike andu a mahoya tutwike andu a mahoya na tuhoe muno because we are in the month of prayers ithiaga tutwaraga mieri 3 January February and March ikoro ni mieri ya mahoya so that we made a foundation of this year tondu tuturagio ni mahoya ngugi we ni ui you know ona tariu to muthi ona ndingiruma kindu na ngugo na ukinegera kingaga ati ona kagukuno ini ndenda guthi kuruma kagukuna ria wenda kuriurie wenda kuruma kaguku kanini ria tondu we witikire na kaguku kaundira na niguite gatherukio wega na tuchapo twa brown hau uguo na tu spinach tu steamo na nyambe nginywe geta oxtail ni gathufu shoka thutha kwa shaitani ngoma ukirio matu uthira nguga karanja ibo ngiura njirete ngoma urathirikia Ngai gathufu na kinaki kachapo ka brown no ngutoria gakamba gatheruki gacoka karango na nyanya ne ngutoria enjoy ne ngutoria o ta uria Jesu toririe ndagerera maũritũ-inĩ maingĩ nĩ ngũtoria nĩ njũĩ nĩ ngũtoria rĩu nĩ twĩre Simon congratulations ima nĩ tondũ wa kũrugũria mũgũnda ũyũ mwerũ very mwĩroreri ona mũgũnda a very flat land na nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ gũthaka mũno nĩ kũndũ kwega mũno manĩnjũ nĩ gũka gũtũtarĩria kũndũ kwega nĩ hĩndĩ tũraharĩria mũgũnda ũyũ nĩgetha by Saturday nĩ ĩngĩ iroka tũkorwo tũgĩka mega site visit grand opening rĩu nĩwona rĩu kĩhingũro nĩgetha rĩu andũ makĩambia kwĩgwatĩra na mambie nawe ũkĩ ũkĩrathime mũgũnda ũyũ nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo kĩnene definitely I'll do that tondũ maguta macio makĩrĩ ho nĩguo na makĩamũrĩirwo guo na rĩu na Simon nake no mũrata wakwa na nĩakĩonire twathiĩ kũrĩa kwa Jesuit na kwa Bishop Mwai amũrire mũtungati ũcio ekagũragia mĩgũnda na ndũkamũimage sadaka nona rĩu Ngai ngakĩra Ngai no wega mũthĩ wĩna sadaka Baca ndumire kirima niki tondu na kuria gutiri na mbeca kirima nona ni mwisho wa mweri ndia bata nyonganirie king'otoro iki na iki nigetha ngirihe nyumba tondu we nona ru YouTube ni rawikeria kanyamu YouTube ni njikaga Ngai athurite andu akigu riu ndingikere kirima nyumba ene njuke njue Linai konta likia ro gutora Marinai na kuuo ithaka twara riba konta ciaku na kuria gutora ari korwo mwathani akuigwa rita riri mokima kirima-ini tuone mbeca cia gukurekeria kigongona kiu ngugi na ni wina ndida na ndigakuhura bara ngugi una tutwarete na karugendo ni na ingiona haru ndigakuhinga kabanga thi na maguru kaine guteithia na wandu tona no moi turi andu ehokeku muno na andu agwaku ni manyete muno andu mbeca ni megutuhe mbeca ni megutuhe ona horo cio wero ndukawarie ringi riu ni ukinyire matu-ini mao riu matu-ini mao andu a YouTube yaku matenda kugio ni mendaga once maigua ati ni uguo na horo cio tikwaria ringi niguo mwathani aromuhe indo gutumira mabundi makwa ndumarehe moke mambirie guthondeka thondeke bũrũri nako wa marokia rũciũ toguo ingĩkĩrĩkĩno kĩa ngoro yakwa nĩngũhoya Simon thimiti cigana ona harĩa nĩagũtũhe tondũ nĩngũtungatagwo nĩ Ngai na mbeca nĩnguonaga ũrĩa maũndũ make rĩu gĩkeno kĩnakĩo tigia
Nake nĩ mũndũ mwega Simon ye kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma-inĩ nake nĩ. Niĩ ngade nĩ tarĩ ndĩrambata kĩrĩma-inĩ no nĩ ngwambata oro nani. Nĩ tũkũrũgamĩrĩire no ngĩkĩona kwagĩrĩire. Nyambate tondũ rĩu nani ũtungata ũrĩa naguo nĩ mũnene. Ona ndenwe kĩnyihanyie mũthuri wa Ngai. Nĩ ngwambata. Tondũ no makaga gũkwĩhoka mahoya mbia. Hey! Ora ndiretia mbeca cia kũrĩa i. Ore gũthekerera andũ. Mbeca nĩ gĩtonga. Mũndũ weria andũ atĩ ũkorwo wĩra nda nĩ gũkorwo wĩra mbeca rĩ. Oete ndando ya mbari ciao na iruka. Era mũthuri warimagĩria andũ gwitũ arĩ na nda nene mũno no acimba. Ndio ndio moyete mũndũ wĩra nda nĩ mũtongu. Onge warĩ gwitũ Ngai ndekerera ngirĩrĩrie. Rĩrĩa mekera kwĩhara maita maigana ona. Kĩhara kĩrĩa kĩambagia na gĩa ikũrũka kĩu mũndũ ũcio atongaga gabutha. No ngĩona kĩhara kĩa Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo. Kĩmũrũĩra thĩra atĩ kana kĩkũmbara gũkũ gĩkamba tũ gĩkarĩa njuĩrĩre othe rĩu agatigwo tarĩ tũpusikati. Kĩhara kĩrathekerera mwene. Kĩhara kĩracumbĩkia mwene mathĩna. Rĩu rĩ atwaragĩrwo tũmarũa tũrĩa twatwaragĩrwo harambĩ ndwatũĩ. Tũmarũa tũrĩa twandĩkagĩrwo atĩ John Kamau akandĩkwo karatathi gagatarũrwo. Rĩu agatwarwo ena nda nene ndake nĩ nene biũ. Rĩu ageni ama MP magetwo magetwo akinyira tondu uga njikira ina mwisho ageni gitu ni maria irio cia bata ni maria irio nyama irio inya ikamatio riu aya maruta ngiri 20 na ngiri magana tondu ma MP na gutia kiri mohoro governor ni MP na MCA kwa na MC kametagwo atia Kanjura. Haya riu MC uria mukiugaga riu ni indare ng'ania bang'ania ndikumuga tondu andu ake ni bekura mbara andu makero thagathagia Karwanisha gagesha ari kena kigoti check timekero magoti check nikimunywa mai we kina mia ana kimunywa mai igoti rikunjite ha ogwo thi rigacoka ena furu neck ya rurigiro rwa gutuma nguo era kifuru neck ta kiu ro wacwete mbere aruti nyingi ndicigana hey isiditi wet ala sigi bana bau kinya ngiri nigetha igweteke ile na ingĩ okondo gucio yari ni thie ni tukawere mũgũnda rĩu akĩona nĩ aruta mbeca nyingĩ Karwani cio Tadi tukawere mũgũnda rĩu ũguo. Thank you very much. Tadi tukawere mũgũnda ndio kĩrathimo gĩkorwo kĩa bwera ithuĩ. Thank you. Thank you. Twagucokeria ngatho cia mwanya muno twakwira Simon wa Train Africa CEO wa Train Africa ena project njeru nĩ tuoka gukorwo tukimirathima na tukimihingura. Wa mbere ni kwamba gukwira congratulations. Thank you. Tondu gatagati ka migundira twanathia I think we are going from best to better to better to better to bestest. Kiro takiwe wa eko kuri kido takiwe tutiri athungu by the way tondu wathie Dubai ri kwina andu maragiga githungu broken ku uguo no mathukumaga so ndugakiuge ati anga githungu ndingi kwaria githungu tikuhiga ni andra magic comfortaga no ndikano wathie event ya muhunjia na muhunjia ucio ni aramenya ringi akora ringi we oka muona na makari manene muno nenda kumutisa ata mukikuja na magari makubwa mujue mtakufa tu digiri yako sio kitu mbele za Mungu ndio tia hujera uko ya ndarwa to tibo thobu ndangirwirira kigithobo kana ugatiri ata mukiwa na mashamba makubwa hamwezi jibarikia kama hii ya terrain lazima nikue lazima wito huyo anakuja miguu yota mura munde kwa
So congratulations Simon. Prophet, I think this is a mugunda muthaka muno. I loved how they have framed the gate. No go gate kamati makona gate wa idio. It's such a nice one. And the lad is frat. Ni kwaraga nwega. Na meko gatero ko nimekoro mari arathime. Na ni kona ini. Okay. No tukakiona iri njega. I think this is one of the best. Hey, congratulations. This is a good achievement. Na nitukwenda kwira Ngai ni wega ni tondu wa uhoro ucio. Ndugitugeithie nigetha andu makimenyo kirio kuo. Investors aitu haria hothe muri na eroreri YouTube channel ya Ngugi. Ndamugeithia haria hothe muri marito makwa. Rikia Ngugi wa Karanja. You know, don't be frat. YouTube channel ya Ngugi. Aya, rikia, you know, Ngugi riu katari okahi. Rikia. Karate prophet. Etare tagiuga atiriri prophet. Nitweka wega bado gukaka ithoi wa bita. Wagire kugo uko dia. Karibu sana saa. Thank you muno maita maige ndui mumemerekia. No o ugu arenda no ugu gwika. Eroreri a YouTube channel ino ya Ngugi wa Karanja haria hothe muri. Kuri utuko kana muthenya ntwamugeithia muno kuma guku gwa kambuni ya Terina Africa. Thank you so much. Tugocokeria ngatho cia manya muno tukire guku ni tondu wa project ino njeru na nitukwenda gucokeria ngatho cia manya muno tugeithie. Ndamugeithia atwiroreria itu wa mbere Ngai akurathime muno so far tuonete irathimo cia Ngai. Nituramenya uria tuguthi tukigura migunda guku nake ni guthie kigaya kirathimo kia Ngai no nawe ukiurathimanirio hamwe. Amen. Ndego Pastor James. Pastor James, thank you. Eno ti ndame ni mundu ndukigeithanie. No ndame no citaragia. Umenye kurigana rĩa twathomaga wira journalism ri. Tau ndingikurehe rugo njuke go introduce camera ati ukiri oro uguo. Airori mekurigo mundu ima nako. Tugeithie. Ya Ngugi wa Karanja, njitagwo Steven. Karibuni muno guku Terrain, Miami Court. Miami Court. Thank you so much. Riu si ori prophet we ndio ukuga ati nituka kurugura mugunda uyu mweru na mbere aturugurite mugunda uyu nitukwenda gucokeria ngatho cia manya muno prophet. Tukwiraga when it comes to matters of God, we go there seriously. Na project rio tuhingurite tutigite na mihinga. Amen. Na niturete kirathimo kinene muno muno makirio na ndura mambiriirie gutuhingura migunda ni monete tugithie na mbere na njira nene muno. Tukihingura migunda nigetha tuhe CEO waigire atiriri ukihoya Ngai ukiuga ndura mekugura mugunda ucio Ngai mahe favor na mahote ona kwambia na mambiririe gwaka soon and very soon. Last mugunda turambiri na hari uguo na tanaima kutarikite kwendia broti ciothe kwina andu maragurite na makairiga na makambiriria gwaka. So nitukenagio muno ni tondu wa gwitikira gutuhoera and we don't take it for granted ati ni tondu wa gwitikirwo gwitwo no giuke. But before maybe ukiaritie CEO maybe no tutari hi mugunda uyu witagwo atia na hihi mwaturite na njira hana atia niki murathurire handu haha nigetha na mwirori akorwo akimenya. Wana Ngugi ithu twatwikire maitho ma client aitu tondu andu aingi 90% bakoragwo nja wa bururi. Ko kindu kiria tucaragiria customer aitu ni kiria ithu enyewe undu wa mbere prophet tungienda ko tukoragwo twi maitho mao na nikio urakora o uguo ugire from small best to biggest. Uguo oko niguo kwenda gutariria niguo ngwenda kuga twambiriirie kuria twambiriirie prophet ri tutire twakorwo na mugunda similar to the other. Tuthiaga to upgrade ite oko ni gate tugacenjia the design oko ni haria mugunda uri tugakorwo more closer he farafara he town na nikio twiguku muthenya wa umuthi. Mugunda uyu witu Ngugi wi handu hetagwo Miami. Andu ari mukawa uyu witagwo Miami ni uri igwete inene muno ona aria maratuona mangithima Google ni makuona hari uri. Ingitariria mwiroreri kuma Matu Town njoke ndimutaririe kuma haha main road kina haha ri no ngwire kuma Matu Town haria cooperative tuhatuwe ni ho center kina haha turi ni kilomita 3.5. Koguo ri ona tugituma na andu indo iria turahuthira tugituma na andu thire ya turihia just 100 bob kuma haha guthie Matu Town. Kuma haha Miami Court kina haha mugunda-ini ni less than 500 meters ukinya haha mugunda-ini na nona Miami ĩ bara. Koguo ni kuga atiriri ati kina mugunda uria turai naguo tureciragia niguo muthaka muno ri wa barista ri urari mita 800 kuma barabara ya Kibandini. Riu uyu wi mita 500 kuma Thika Garissa Road tugakinya haha nikio turonire ni wega tuheritwa riu tondu turawitania na mukawa munene wi haha tukawita Miami Court 001. 001 urarutire ku gucenjia fashion phase 1
Saimuragia muno. Acha to nginya ko wi creative ba. Thini wa wendi. Aigwa 0001 na nigetha tucenjie fashion ya kwaragia phase 1 phase 2 uguo nikio turathie na mbere gucenjia fashion. Keri ungirora ri gate iria twaka ri tutie twaka gate ino mafundi makoretwo guku almost 2 weeks mageka gate ino kuo ndenda mugerie kwiciria uria gukorwo ihana so no turageria kururia kuria tungihotithio nigetha customer itu ri na mugunda ukorwo wi mwega nekete uria atiriri mugunda mutinangitie na gicunje kigana atia ona tutakinyete gutinangia ri ungiona uria tukire na bara ri ni handu andu othe mara access atukuma na itinga guku na ni rikinyire niki ni turoraga atiriri rucio kuri mundu goka abatare gwaka immediately ndageterera bara ithondeko ndageterera kigiko kugu ithuĩ twambagĩrĩria kindu kiria necessary guthondeka bara nigetha andu othe mahote gukinya kundu kuri guku tuingiria ri tuona mugunda witu ri ni twitaga safia tikuingiria maya ni ndi njugaga ciugo cia ndero indi ndo itikahetũke oro uguo soriro ke waingiri iro that was unnecessary kata prophet that was unnecessary reke ndigana na gikuũ gia prophet kenya ndarwa ni turehaga safia right turehaga safia ri agatwira mugunda uyu wanyu ure wikarite ri no twikirio no nigetha customer wothe aiganire haria gukorwo ari one tutito ona kuri kindu tari ari rais mugunda wothe urigicirio ni bara koguo tiga haria wiraga andu eri bara ni mundu wothe ena bara yake despite that no wende kuhuthira haha twi bara ukorwo outside the court mundu wothe ena bara twina bara inya irigicirie mugunda uyu okay riu broti guku ri mustinangitie na muigana wa igana atia tucintirangetie muigana wa 50 by 100 nio tuga either neka okay broti cia 50 by 100 ri maita maiki muno hihi tondu ora turathi tugigithia kuma gikiro kimwe ginya gikiro kiria kingi ri no ginya tuthio na mathogora magicenjagia ni tondu uyu ni mugunda mweru na oguo turathi tukiuga ni rathi ugicenjagia hi mathogora ma mugunda mahana atia wana ondo ujuria atiriri how do we grade our prices how do you grade your prices one ungigakora mugunda wothe ukuhiriirie town to we matu town value yao no kigura uguraga iguru niki tondu ni wakuhiriirie town muno kundu already developed ungirora muci wa jirani kwina thitima habara hena mai already indo icio ciothe nicio urarihira we woka so ugakora atiriri already tugiuka hatu kuneana mugunda uyu moko-ini ma mutungatirire ni tukorwo tukwendia atia ni tukorwo every process ni tukorwo na nikio rakora 50 by 100 turamenderia na 350 wagura kashi 350,000 wale hakashi nona ni tuma ure turaumuga barista 300 riu tuka 350 tugacoka tukauga atiri hari mundu tangiona 350 within 1 month tukauga atiri tukuhingura another panel tutaithwe twakorwo nako gakuriha na mieri 3 ukariha 380,000 okay wariha na period iria tuheanaga ya mieri 6 ri ukariha for 440,000 420,000 okay title inclusive okay amenities iria ciguku ni iriku na ningiga gitigwo na gathungu ndigaikie kuu prophet amenities ni riri ni indo iria cie kuu terere uria kuraga aca ti terere ni indo iria andu maroraga magithi kugura mugunda tiga igua kiuga amenities ni iriku wana otoguo tuga ria tuguikarita ha prophet ri nona twana twa cukuru ndiu kane kiria kwa thio ni tuona andu ingi maketukira haha mena uniform tofauti yes kiu ni kindu kia mbere cukuru no umihuthia na ritwa gaku gate basic need iria we mundu wa kawaida abataraga uguo riri amenity ni wethera nirio komona thini wa wenderia wa migunda na njengorofi ukirimugira hau tia garatia dina bere tena macukuru ni turigicirio ni macukuru hena secondary ha by the way ri ona no wiri andu twirire twi ekarakara barabara ya guthie ekarakara niho turi ko twina macukuru twina thibitari tutikire ha matu level 5 ndikire haha na twina mai twina thitima kiria necessary mundu ahuthagira thini wa mugunda uyu especially ona ni wega kumera mai meha ona meha ri uguo ni njuri ni tugwikite katawizi ni kuonania hau uguo na thitima na kila kitu gikiriho tondu niki barabara ino ni ya thirikari ino ĩ haha igirite andu mena guku kienda kwina macukuru mena guku kienda na kwina andu angi marikara guku twanyita na prophet no amenya amenities niki
Haya, thank you. Leo gweciria at least we have an idea. Mugundo uyu ni 50 by 100. Wagora care cash ni 350. Wariha na meri 3 ni 380. Wariha na meri 3 ukareha ciringi 420. Uguo ni na title is inclusive na maundu mothe ni marikitie gutuika settled. Gwa kahinda gaka ri andu no mambirie kubuku tumenye ni tukurathimirwo mugundo uyu na tukirathimirwo mugundo uyu andu mambiririe kugura kana mambiririe gwika atia wana ni nyonaga we mukiuga ihi tutambite kuhera mugunda tutikugura tutigwika atia maundu mangi mothe haha mawatho maho ni hariku tutiri hindi turi twacenjia matho maitu nikio tuoka muthenya wa umuthi nigetha riri andu ni magite na hint makauga atiriri ai uguo tereini hana ri kuri kaundu ireka kuri mundu amenyire twari guku na ni makoretwo magika undu wa mbere twameria tutikamenderia mugunda utahoirwo, that's the first thing na nitukire na muhoi twina muhunjia haha prophet na nitumwitikitie muno na undu wa keri tutikamenderia mugunda utagradetwo bara already bara ciothe guku ni graded wa keri tutikamenderia mugunda tutarikitie mugunda uria ungi twari nao na kumenya title cia mugunda ucio ri riu no tuciheane. Are we together? So nikio ndiramera uguo na mugunda uyu kiria tugukorwo na kio ngugiri no unjurie niki taheana offer ri whatever ni undu wa gukorwo rari na goro muno tukigurwo na ithui andu aria tungihota tukuhe offer ya buy 4 plots get 1 free no andu atatu tu a mbere. Okay, so nitukwenda gukuhingurira mweke wewe ni uje kwenda andu mendaga kuya broti cia mbere tafadhali take advantage of the season. Oya na beo ya CEO nigetha muhurire kana nitukuhe Aterina Africa na bayo yo ni 0713 64 22 21 waniriha nake direct mwaniriha hamwe nake mwaranirie murio maundu mara mothe ngenda gukorwo kimuri na maundu mothe nimeko memega. Namba yanyu ya wabici ni riku 0794 355 161 na andu riu nimetikitie na beo riu na kungira. Okay, andu ni marayukia ta riu uguo tuoka ithe ndwa kuma na andu mauma site ni ona ndikumenyaga kwina andu mokete site tondu twahingurire mweke wa kuga site citu ciothe tondu ngugi ngira mundu wa 7th day okay Saturday ni maroneka kina Sunday uguo tukauga atiriri tukuhingura site visit every day every day. Thank you very much. Tukwenda kunyita ogani guku gwitagwo Miami 001 juge Miami Court 001 Miami Court 001 tukwenda kunyita ogani oguo kurerwo Miami 001 Court ni Miami Court Miami Court 001 guku gwa Aterina Africa Properties Limited guke nigetha ugie na brot tukwenda kunyita ogani wiku uguo ri twina kindu gitagwo mega site visit uguo ni kuga atia one mega site visit ni kuga atiriri ati muthenya ucio kambuni ya Aterina Africa ni utengete we wa aigithia othe tukamahingurira mirango magoka kuona me group. Okay, magoka kuona me group ni kuga atiriri ati we no ukorwo na representative waku ukoneka mweri 8 ni Saturday no iroka ithuĩ ni tugakorwo guku nigetha ona ithuĩ no magena kamweke na guturia ciuria nona koguo igakorwo mega site visit ni tugeterera andu othe na tukamahe site visit for free. We ni ugakorwo ho prophet ni agoka tukorwo guku nigetha twike atia twaraniria na tugakorwo na ihinda ria riri ria guthomithia andu uhoro wigie wigithia wa migunda tondu riri no ageire kumenya atiriri ngugi uhoro wigie kuigithia migunda ri ni part and parcel ya banking ota bengi iria ingi no tukire mbere nigetha andu mone ni ena faida hetuka ni kwambiriria kuingirwo riu nake akirugama ro haria no sawa no ta customer arehe ki indo na nona maragira matu na magaturehera haha so uguo niguo turi prophet mega site visit ya mugunda wa kambuni ya Aterina Africa igakorwo coming Saturday ni roka ya tariki 8 tucamanie ruiru thaa 2 kinya thaa 3 twambiriria thabari ya guka handu hariku ngithi to harakinyiha no harakinyiha by the way tugoka haha tuonie andu tumathikiririe na macagure we wi hau na ndukoneka tuma representative waku na ndira andu atiriri ona no uhe mutisha mundu uyu aneriria kuigithia akaigua guoya Pastor James mutume hindi yo okio ni uria andu ari angi maguraga uria thogora ya mugunda iguragwo nigetha muthenya ucio ageka ate kigua kiu gikamuma na ndiamera o uria prophet ameria last time tumagai andu aria mena wigiririki wa migunda tiga gutuma mundu wa class 8 tiga gutuma mundu wa form 3 ati tondu ni moka mid term to muthi tuma mundu wena hakiri we ndungiuga tuma mundu wina hakiri uguo ni kuga atiriri ndaririe mundu urona maono ma rucio tondu kwina andu ngimoro Steve mokaga akiga go ndino na gutiri na bara ya rami gutiri na ki tuma mundu machua ndagwetaga gutiri bara ya rami oga gutiri bara nona tuma mundu machua
gĩtio kũhũthĩra kiugo kĩu mũndũ machuo kũhota kuona wĩna hakiri cia investment nĩgetha one wandandũku one kĩ ũtigatuĩke andũ mathiĩte nja ya itũra gũthigana tiga no Joshua na Caleb mokire me very positive acio angĩ mationire possibility so ũguo nĩguo Simon arageria kũmini tondũ wa mbere rĩ ũhoro wĩgiĩ kũgũra mũgũnda rĩ nĩ another way of banking land banking atĩ nĩ mbeca ũrarĩ nacio 300,000 ma 50 wona matigũikara bengi mũno reke ndĩmaikarie handũ ciarithanagie ũguo nĩguo gũthiaga na hĩndĩ ciothe mũngĩkagũra mũgũnda to wĩ plain mũndũ mwa happen gwaka kana nĩ gathũnũ mũgũnda ũcio thiaga card value. Okay. Thank you very much. Gweciria we are good to go na nitukwenda kuhe origi opportunity yo 0713 64 22 21 waniri na CEO direct nigetha mukorwo mukianiri nake we kwenda kubuku no tugo twina mega site visit muthenya wa Saturday no eroka tafadhali let's gather all here muthenya wa Saturday wa tariki 8 nigetha twike mega site visit buku broti cito tuhingure uguo but he undu muingenda guku encourage before Saturday tondu broti zikire hore na citie ho na ni ciramenyekana kuma na mbe mugenya ki nitwambie kubuku nigetha twambiririe process ya gukorwo mundu akigĩa na mugunda wake na maundu mothe ni megukorwo memega without much ado. I think nitwahena all the information that we want nitukwenda kuria na gitio kinene prophet Ngai angigwitikiria na kuhe rutha nawe witikire na wone kwagiriire na roho wa Ngai agu convince no kirathime mugunda uyu kuringana uria kuona kwagiriire. Okay. Turacokia ngatho because Ngai ni ekite maundu mega. Even ruhoro cio wa barista Ngai amahingurire murango mekona na phase 1 na phase 2 na Ngai akamahe grace ya kwendia na makendia tutikwigoca muno twire endia njorua no tukera Ngai tukacokeria Ngai ngatho tondu nihete kambuni na Train Africa favor ya kwendia migunda na turetikaniria ati guku kwetwo Miami Court ni andu maikara Miami Florida kule Florida America Simon athia karota aroto tugoke iyo ni Miami riwe no tondu hara hena mukawa witagwo Miami na hena andu angi America matuguragira migunda me Miami aona ni Miami na namita 001 koguo ni kuri na 002 iroka afu ni ndiraga bado prophet ungirikana mugunda wa barista phase 1 na 2 tweka data collection itu andu arĩa othe maratugurire muno marari America muno acio nĩ maratongoretie na no nginya tungirakimaheire ritwa tumahe quote at least mahe quote nigetha as an appreciation right tondu riu nona marakiria gicigo kiu kia America ugo ndakuga ni ndiarata maikara kuria Miami Florida bũrũri wa America na tukiaragia nao rĩrĩa agweta ũhoro ũcio wa Miami marikaro arataku ngamenya Ngai nĩ amoneire kĩhoto ya gũkĩrwo atĩ kũrĩ na mũgũnda ũgĩtanio na bũrũri ũcio wa America ena rĩrĩ waigo ogetaguo ndagwetara ndienda gũgũtithia ĩrĩ California ithe gũtirahea mwaki California ĩndĩ no kũrahea mwaki hena mwanake ũraticaga arũme gũkũ akaiga hihi ndĩ na kĩandarika na broti cia kũrirahire kũrĩa California ndiaguoya biũ so tugacokeria Ngai ngatho tondu wa project ĩno turetikaniria because there is power in agreement that this will be the fastest project ĩrĩa mekwendia na ihenya mũno tondũ twĩtikanirio gũthĩinĩ wa roho ũmwe because I believe in unity na gwĩtĩkania thĩinĩ wa roho ũmwe so I'll not waste much time tiga ndathimire project ĩno ya Miami 001 nigetha Miami Court nigetha Ngai agike maundu mega na ukigena kĩrathimo so we gonna rock mundu mahinge ngie tondu ndingikihingurwo mirango ikiri no horo cio wa gukingeuka nigetha tukiraunch tondu uguo niguo kwagirira ni ndia Ngai tondu ni maki nire ni wega prophet yake hagira project ici ugikara murango muhingure mundu necirige ta hena ungi ukuingirite ucio ndungihingika no wega no gukuhoerwo sawa okay tukirore na guku wa kamera ndio na mario thutha witu ni mahota kumikia mbere na ikoya okay kambe riu ni kwita na magathi macenjetie keitohoe Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo nĩ twoka mbere yaku Mwathani twagũtĩa tondũ we nĩwe Ngai nĩ wega Mwathani tondũ gũtirĩ ũndũ kuma na thuna gũtirĩ ũndũ wanakũrema Ngai witũ mbere twĩna ngatho tondũ ithe itũ nĩ wĩkĩte magegania nĩ tondũ wa barista phase 1 na phase 2 Mwathani thirĩte Mwathani
no kahena project ĩngĩ ya ĩno ya Miami 001 mwathani nĩ twacokia ngatho tondu ĩno nĩ gũkorwo ya mbere mwathani na mekwendia ũrĩa matarĩ mendia na nĩ kuona customer Jehova Ngai twetia customer kuma igũrũ matu-inĩ Jehova Ngai ũmohorithie nĩgetha ithe itũ moke arĩa marĩ abroad ici mũthamaki wa thamaki ũmendithie me Kenya na menja ya Kenya mũthamaki wa Isiraeli na rĩu ndahoya project ĩno ĩgĩe na favor Theitu otoguo yatangatho noguo yagathĩrĩrio mũthamaki wa Isiraeli ĩgĩe na customers anahinya mũthamaki mwega nĩgetha broti ciendangio na nĩgetha theitu arĩa matarĩ mĩgũnda megwatĩre mũgũnda arĩa matũrĩte macokanĩrie mbeca mwathani magĩe na broti Ngai wa matu-inĩ nĩ twahoya ũndũ ũmwe Jehova Ngai roho wothe wanarigĩrĩria andũ magĩe mĩgũnda mwathani twaũkania thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo na rĩu mwathani tuoka mbere yaku Ngai nĩgũtherithia maguta maya na kũmamũra matuĩke ma igongona Ngai witũ nĩ tũkũruma kĩrumi gĩothe kĩa ndĩra na mĩhĩrĩga na iruka na ndĩra magongona marĩa makoragwo thĩinĩ wa tĩri Ngai nĩ twahoya marũa macio makinya mũthia kũhĩtũkĩra maguta ma mwathani as I anoint this place my father nĩ atĩ gũtirĩ kĩrumi kana maroho marĩa matũmaga andũ marĩe thĩna kana magongona marĩa matũmaga andũ thutha Jehova Ngai ma indo ciarutĩtwo cia magongona indo cia thakame kana indo cia irutagwo cia mĩgũnda kana roho warongoreirio tĩri mũthamaki wa Isiraeli ũkũruta wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo as we anoint this ground tũrawerire kanua ka Joshua kũrĩa karangithia magũrũ akaria kĩrathimo nĩ tũkũrathima project na rĩrĩ mwathani na tũrathima mũgũnda Jehova Ngai arĩa mekũgũra matuĩkĩre kĩrathimo nĩ kũrĩ megwaka Jehova Ngai na angĩ marute maũndũ matiganĩte Ngai wa kĩgongona na angĩ marĩme Ngai wa matu-inĩ ndahoya mũndũ wothe kũgũra broti gũkũ mũthamaki either agũre na cash mwathani kana na installment mwathani matuĩkĩre kĩrathimo ndahoya mũndũ wothe kũrora video na mwathani ũmwendithia project ĩno ya Miami 001 we koguo Ngai no ngũcokagĩria ngatho ta ũrĩa ithe witũ we ũtũraga nĩ njũ thĩinĩ wa Isaia 55 mũthamaki wa Isiraeli ũgatwarĩria ihingo Ngai wa kĩgongona na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ gwĩkatwarĩria ihingo ici mũthamaki wa Isiraeli nĩ atĩ mĩrango nĩ ĩkũhingũka na ndirica nĩ ĩkũhingũka ũkĩaria na kanua ka Joshua mũthamaki ũkĩmwĩra atĩ ithe witũ atĩ o ithe witũ kũrĩa kwarangithia magũrũ agĩkare kĩrathimo nĩ gĩgakinyanĩra twaria kĩrathimo na favor thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ na roho kwenda gũcokia ngatho amen rĩu kũhĩtũkĩra wathani na maguta marĩa mwathani anete ma mũnabii na ma bishofu nĩ ndaraunch project ĩno ya Miami 001 officially thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ ona roho mũtheru amen nĩ twarathima project ĩno ya Miami 001 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ ona roho mũtheru amen nĩ tũrathima project ĩno ya Miami 001 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ na roho mũtheru nakĩo kĩrathimo kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ maithori twarathima project ĩno officially ĩtuĩke ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ ona roho mũtheru amen nĩ tũrathima project ĩno ya Miami 001 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ ona roho mũtheru amen something to hold okay ena rangi mwĩrorerio na nĩũrakĩona ena rangi ndũgagĩtonywo nĩ caitani thĩinĩ wa maguta marĩa mwathani ũnjitĩrĩire na ũkandua mũnabii na ũkandua ndungata yaku nĩ twa launch project ĩno Ngũgĩ wa Karanja nĩ ũhũtire igira guoko Pastor James nĩ twa launch project ĩno ya Miami 001 twa launch officially thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ ona roho mũtheru amen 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 mwathani na andũ arĩa megũka kũgũra mũgũnda ũyũ nĩ twaũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ ona roho mũtheru ene broti ci mwathani ũmarehe na ũmete kũrĩa guothe marĩ mwathani matuĩkĩre kĩrathimo magũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ ona roho mũtheru nĩ twatherithia ciothe na twaciĩrathima mwathani rĩu imatuĩkĩre kĩrathimo ene cio mwathani ũmarehe magũre imatuĩkĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ ona roho mũtheru wa Ngai amen
Riu mwathani tore mhokeku Ngai wa matu-ini, we anoint this place, we anoint this ground officially, tukiruma roho wa iruka na mĩhĩrĩga na ndĩra. Mwathani ene cio umarehe na imatuĩkĩre kĩrathimo, itikanagie na cira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Eku director Ngai moko. Mwathani we nĩ gũkorwo ũkĩendia. Thenga. Jehova Ngai nĩ ndoka mbere yaku mũthamaki wa Isiraeli, ndagũtĩa tondũ we nĩwe Ngai. Torĩa mwathani ũndũte mũnabii na ũkandua ndungata yaku Jehova Ngai, nĩ kũrĩ na director, nĩ kũrĩ na CEO, nĩo ithe itũ megũkorwo makĩendia mĩgũnda ĩno Ngai wa kĩgongona. Ndarathima moko ma mũthamaki wa Isiraeli, ugani ũrathima wĩra moko maitũ mwathani. Ithe itũ makeneana title deeds na makĩgũrĩrwo mburoti ici Jehova Ngai, mathiĩ ofici mũthamaki wa Isiraeli, customer megũka mwathani mamatuĩkĩre kĩrathimo na matuĩke kĩrathimo kũrĩo. Moko manda marathimo marute wĩra gũkĩra ũrĩa manaruta na mendangie na ihenya gũkĩra ũrĩa manendia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Ũguo nake kĩrĩa kwenda gwĩka tondũ gũkĩrĩ kambuni nyingĩ nĩ cikĩendagia mĩgũnda, nake tondũ nĩ kanua gake no gakĩrĩ karathime, nake nĩ twamwanoint akĩendia nake agĩcigathĩrĩria ũgĩe na favor. Amen. Nĩ waiganĩra Haka moko kaĩ makwa matarutaga wĩra, nĩkĩo mũhĩtanagia na mabatha makwanyu nĩ kwaria ũru. Moko ma mwathani twamarathima ona kĩagĩa na favor, na mwathani ũmũhe prado nigetha ahote ithe witũ kũruta wĩra na ahote gũthiĩ macinani na kambuni yake mwathani na YouTube yake nigetha ahote kũingĩra macinani gũthiĩ gũkinyĩra andũ arĩa the needy. Moko ma ndamarathima mwathani atonge na agĩe indo na ndakagĩe na kiburi in Jesus name. Amen. Stewards, Ngai nĩ ũtonganagia mwathani, moko ma ndamarathima na magĩthiĩ gwetha customers mwathani magĩe na favor in Jesus name. Mwĩtĩkĩrĩke na indo irume moko in Jesus name. Mwathani ona ndungata ĩno nĩ ndamĩrathimithia, moko ma ndamarathimithia agĩe na favor ya mbeca, favor ya kwendia na favor ya gwĩtĩkĩrĩka rĩera nja Kenya ona gũkũ Kenya, gĩa na favor in Jesus name. Amen. Na ũgĩe mbia ndũkanyaririke na ndũgathĩnĩke na ndũkambie gũkomba ona kana hihi gũtunya andũ. Mwathani akũhe indo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Ndakarunde kanitha wa Ngai. Ndũkamamũre kanitha. Rũgamĩte na kanitha ũcio nginya ithirĩro rĩaguo. Atĩ kana. Ngai tũhoe. Thank you. Nĩ twakũgatha Ngai ũndũ nĩ wandĩkwo igũrũ matu-inĩ atĩ nĩ twa launch project ĩno mwathani, twetia customer matarĩ a kũgia mũndũ, customer tu matarĩ a kwĩrorera. Ithe itũ arĩa megũka thĩinĩ wa project ĩno kũgũra mona kũndũ gũkũ makwende. As we work as a team my father, nĩ twĩ Ngai tũrĩũka gũcokia ngatho kwa nĩ wĩkĩte mwathani. Mwathani gũtigathire mĩeri ĩrĩ, Ngai ũtonanĩte na mũndũ ũtathirĩte Ngai nĩgetha tũthiĩ tũgũre mũgũnda ũngĩ mwathana tũ launch. Mwathani twarathimithia CEO na director na kambuni ya Train Africa, ithe witũ ũrehe customer. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit we pray and we give thanks. Amen. Thank you. Utirĩ ndũngĩ tũkuga tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you prophet nĩ tondũ wa gũtwaka maguta mau. Na we watũhakwo handũ harĩa hagĩrĩire. So nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno na CEO, thank you. Tondũ tweririe andũ aya atĩ we are going to move kũndũ tũgũthiĩ tũkĩgetha mawega na mawega, nĩ twabũrũbũrũ maũndũ macio mothe, and I believe title cia gũkũciĩrĩra no ũkamacioe. Sure. Ndũracokia cia gũkũ ĩ aca gũkũ wa bũrũri akiuga gũtirĩ maratathi ma printing. Okay. Kĩrĩa tũrateithio thaa ici nĩ mũndũ wa gataitũ kamwe, no acio kwenda ta rĩu ta gũkũ nĩ wamenya gũkũ gũkorwo na over 80 plots. Ndũngĩnengerwo taitũ andũ atũkĩrwo ku process ta rĩu tuge for example ũrenda transfer ya kamwe arĩ mamba gũcugũrĩkĩrwo haraka. Nĩkĩo ũratara kinya rĩrĩa twagũrire mũgũnda ũyũ, kĩndũ kĩrĩa twambire kũheo nĩ matha taitũ. Okay. Ĩrathoma Train Africa. Okay. Nayo nĩ ũkũhota gũthiĩ kũ research mũgũnda wa Train Africa. Thank you. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno 0713 64 22 21. Nĩ mũtutire nganja ithuĩ mwari na CEO direct mwana hamwe nake, namba ya wabici nĩyo 0794 nĩguo 355 161. Iyo ũtikire kũhũra na ihenya mũno nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, na nĩnjũĩ mũthenya wa Saturday tũtũngane gũkũ thĩinĩ wa mega site visit nĩgetha tuwe brought ici ciothe na tũrĩkĩrĩrie, na nĩnjũĩ maũndũ mothe nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno, tũrere hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda. God bless you. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Train Africa. Ndoka gũcokeria aigithia othe a kambuni ya Train Africa ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka na njĩra nene
na tugakorwo tutwaranite gathabari mwe uku bururi-ini igwa inde mucokeirie ngatho mwe nja wa bururi igwa inde mucokeirie ngatho muno ndoka kumwitira mugunda twinaguo project njeru mwena wa Matu kilomita 3.5 kuma Matu town mundu anathie Matu mugunda witu we haria Miami Resort na turawita Miami Court 001 mukanyitanira na ithuĩ muthenya wa mweri 8 tugacemania haha ofici-inĩ citũ mwena wa Ruiru thaa 2 cia rũcinĩ nĩ tukaheana free transport o ta ũrĩa tũkoretwo tũgĩka angĩkorwo nĩ ũkenda kwaranĩria na ithuĩ we wĩ mũndũ kĩũmbe ũkenda gũka kwĩyonera kana gũtũma representative witũ nĩ ngũheana namba citũ cia thimũ nĩ 0794 355 161 tuhurire na nigetha ukanyitanira na ithuĩ muthenya ucio wa mweri 8 Paris marakwa ni hinda ria kuria gutwara mwendo waku out hindi ya Valentine hihi no wende guthie mundu gwitagwo Mombatha no uthie Diani no uthie kundu gwitagwo Masai Mara no ukene Nairobi kana kundu ngurani aikorwo hau no wende gubangirwo gathabari wiciri horo wingi Mavo Hill Safaris nigetha magubangire thabari yaku ya kumagara uthie kundu ngurani umenye bururi ucere ituro ucere kundu ngurani nigetha at least wahota gucera bururi no wahota gucera kundu ngurani maundu maku mothe makorwo memega huria Mavo Hill Safaris ko tukena bera hetuka 0718 hau nira hetuka hau nigetha makorwo magiwikia mbere